Nĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa gĩgwĩtĩtwo nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kiambu Ndisho nĩguo kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ ma bata thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na mũgarũ na ũrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩtabanagio, ũmũthĩ kĩonekanire gũkorwo na ngũrani, ambunge aya magĩthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yambĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩguo kwĩgirĩrĩria gũtheremia mũrimũ wa COVID-19. Within 21 days. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mbunge ĩno nĩ ĩhetũkirie rĩtwa rĩa Joyce Wanjikũ ũrĩa wamũrĩtwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ James Nyoro arĩta mũnini wake. The seventh report of the Committee on Appointments on Vetting of the Deputy Governor 2020 and approves the appointment of Ms. Joyce Wanjikũ as the Deputy County Government, Kiambu County. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ nĩ wagi wa bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ, kwarĩrĩrio kwa ndereti ya mũnini wa gavana, oro ũndũ ũmwe na maminista kenda arĩa mamũrĩtwo nĩ gavana Nyoro. Kiambu rĩu ĩna mũnyinyi wa gavana ũrĩa nĩ Joyce Wanjikũ etereire o kwĩhĩtithio aingĩre wabici-inĩ ambĩrĩrie kũruta wĩra. Mbunge ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria marĩtwa ma andũ kenda arĩa mamũrĩtwo nĩ gavana James Nyoro kuoya wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ministry citiganĩte na ningĩ kũhetũkia bodi ya wandĩkani wa aruti wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno. Koguo twarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ, CIIKARO nyingĩ ta cia kamĩtĩ tũtirĩtindaga tũgĩũka gũkũ mbunge nĩgetha tũcemanie. Tũrĩciĩkagĩra mĩciĩ-inĩ itũ, tugakorwo na kĩndũ gĩtagwo video teleconferencing na tukarĩrĩria na tugatua matua twĩ thĩinĩ wa mĩtambo na maũndũ mothe nĩ marore na nĩ mathũrimĩtwo. They are going to review. Na thĩinĩ wa rĩmwe rĩa matua ma mbunge yahetũkia atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa bajeti ya kaunti ĩno, na thĩinĩ wa rĩmwe rĩa matua ma mbunge yahetũkia atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa bajeti ya kaunti ĩno gĩkũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ĩno, nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtigwo na gĩcunjĩ gĩa 10%. The appropriation bill is a very unique appropriation because one, it is unique in terms of putting in the resources so that the National Metropolitan Service can also function, but also bringing in an IE holder for the function, and also looking at the whole issue of the secondment of the staff that has gone to the national government. But also the County Assembly has requested the President and the team to ensure for the next 3 months, let them be the ones clearing salaries of all staff. Mbunge ĩno nĩ ĩcokereirie ciikaro ciayo na njĩra ya mwanya na kũrĩa rĩu ĩhetũkĩtie mũnyinyi wa gavana kaunti-inĩ ĩno, rĩu ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria maminista kenda arĩa mamũrirwo nĩ gavana wa kaunti ĩno. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ĩno. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.